Wagui andu mari mbeca. Niki Kanyingi? Ndukuona kanitha uria munene na muthaka. Na haria ugithi factory-ini uria andu acio marawakire narua. Kanyingi reke ngwire uria kurathire. Njira Wagui. Mbere ya makite kanitha ucio ri. Muthenya umwe mutungatiri okire akimera atiri. O mundu ainuka athi ebange wega. Macemania kiumia giukite. Mehothe mahote gucenjia mabati maria ho moiraga. Gitumi kanitha uria mari naguo hindi iyo ni wahanite o ta ugukura. Na riu ningi akimera mundu ona no arehe kindu kendio kanitha. Akorwo handaga mboga, ukena mboga. Akorwo igite hardware, wena niwe mwega muno tondu ona no ukena ibati kana micumari. Ucio mahunjia ni mugi. Niguo Kanyingi, undu wa kugegania ni ati gwakinya kiumia. Muthuri umwe wathondeka mathanduku ma guthikana. Akioya igima, agiuka naryo kanitha. Wagui ni rugano kana ni uhoro wa morahe? Kanyingi, wariganirwo niwe ukire na ndeto ici? Githii na mbere, ndegete matuta baba. Mutungatiri arikia kuhunjia, gugikinya hingo ya mundu kuneana kiria ene nakio. Wagui, aria andu njetereire. Ni ukuhaigua Kanyingi, andu marikia kuneana indo ciothe ri. Muthuri wa ithanduku akirigira o haria nja, akirehe. Riu muthuri umwe wari murata wa uyu woka na ithanduku. Akirugama akiuga ni agurira mutungatiri 15,000. Mutungatiri kuigua uguo, akiruga akiuga ndakurienda. Ni agurira ciamani 20,000. Ciamani onake akiuga ndakurienda. Ni agurira mutongoria wa atumia 50,000. Wagui, ni ngegire riu. Horera Kanyingi, ni ukumenya ithanduku riu riendeire mundu wothe wari kanitha ucio na kwarutagwo 50,000 uthi uguo. Riu no wainukire na ithanduku Wagui. Kanyingi mwico muthuri umwe wari gitonga muno. Akiuga ni agurira uria wokite na ithanduku riu 200,000. Niki Kanyingi? Icio ciothe wakimakio ni icio iria ciarutirwo ni andu othe mari hamwe. Niwe ciarutirwo 3.5 na niwe murehi wa ithanduku riu ndarutite ona ciringi. No undu uria kuri ni ati ni watumire 3.5 cioneke. Nima niguo. Andu ni mahitagia rira mekuhuthia andu aria angi na makiria aria matari mbeca. Ngai no agere hari mundu o wothe akienda kuhingia undu. Riu rugano ni rwega. Kanyingi ririkana rutiuma rugano. Gitumi uguo niguo mbeca cia gwaka kanitha ucio cionekire. Nake muthuri agikiinuka na ithanduku riake. Akiricokia ithondekero-ini na agicoka akiriendia o ringi. Nikio gukiragwo mwega ni ongagwo.